hoete igoti guikia rumande eria ya kwa ihinda ria thikũ 14 niguo kuhe maabitha ugacirwo ihinda riganu ria kũngania ũira wao niguo kuiguithia igoti ati ni maeria aya ni wageri ngero ya kũraga Mwangi. Mutwarithia wa cira erite igoti kuri na muruti umwe wa wera ukurikanite ta John no ndaramenyekana kuri ari na maabitha marekwa aya gukorwo nake ni oragitwo na uguo uyu ni cira uri na uritu muingi. He was living at the deceased house in Mango, who is missing to date, and the presumption are that if the deceased was eliminated, he must have been eliminated too. The first respondent reported a missing person, and that missing person was found murdered, and that is why the court should take this seriously. I humbly submit. Ni ihoya rireganitwo nario ni mawakiri ya Gladys Chania hamwe na Morris Bogwa makirugamirwo ni mawakiri Karathe wa Ndungi na Daniel Gachau aria merite igoti gutiri na gitumi kiiganu gia guthie na mbere na kuhingiriria aya eri amu matire marathomerwo thitango na makoretwo thero kwa ihinda ria thikũ 3. What the prosecution is asking you to do is to extend time for them to be held further. Does not have any jurisdiction or authority to extend time. It is simply not provided for anywhere in the law. And a court cannot be asked to do what the law does not allow it. Agituithania ihoya riri mucirithania Wilson Rading augite kuringana na macokio ma mwena wa thitango na mwena wa thitangwo eria meguikara rumande thikũ 7 edeti thikũ 14 ta uria mwena wa thitango ukuhoete. It will be of less prejudice if the period that is requested, I can see that it is the 14 days, but the court will allow the period to be for 7 days. Yeah? So the application dated 17th October 2022 is allowed for a period of 7 days, then we shall mention it on 24th of October 2022 for further orders. Ekwirwa ya eri maikirio ngono muthenya wa gatano kiumia kihituku thutha wa mwiri wa George Mwangi kurogotwo mutito-ini wa Kieni wohanitwe na maratathi na magotoni thutha wa kwogwo kwa ihinda ria thikũ 2. Athuthuria maugite Mwangi orageirwo nyumba gwake mwena wa Mang'u Gatundu ya Rugongo ngucanio gatagati ka mutumia wake Gladys Chania igekwirwo nicio kihumo kia njuragano eno iria iri na magigi. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Ni ihinda thirikari nyihanyihie mutigo wa gwitia irio kuma mabũrũri ma nanja na yanjie gucerithia irio ciayo amu kwaga gwika uguo ni kuiga bũrũri ugwati-ini munene wa ng'aragu. Ritana riri rutitwo ni munini wa President Rigathi Gachagua hindi ya gukinyaniria muthi wa irio thiini wa thi mwena wa Robo Kajiado ya muhuro. Julius Karithi wa munene ni aratariria. Ruguru adomiriri ya mwaka uyu ya kwa gutigana na thutha ukinyaniria-ini wa njira cia guciarithia irio bũrũri-ini mirire miega riera riega na muturire mwega bũrũri wa Kenya ukinyanirie muthi wa irio thiini wa thi ona gutuika ti gutheke amu gutira na irio cia kuigana bũrũri-ini. Muthenya uyu urari ukinyaririo muthenya wa ira tariki 13 mweri wa 10 o mwaka indi uratinde kuginyagia muthenya wa mwambiririo na urahanikagira mwena wa Rombo Loitoktok kaunti ya Kajiado igongoni ni riganirwo ni munini wa President Rigathi Gachagua. We have suffered a prolonged drought with 4 depressed late seasons, and this will probably not be the last time. Rigathi augite bũrũri utangiciria njira cia kunyihanyihia uguri wa irio kuma jana kwajia gutuma kio kiao migunda-ini gucerithia irio bũrũri waya gwikora haceke matuko meguka. His Excellency the President has from the onset identified the provision of affordable and accessible inputs as a priority intervention. Muthenya uyu urakinyanirio riri maundu mathiete na mbere na kwihiriria icigo-ini itiganite riria andu matanyihire milioni 4 na mahiu kihiri irikite kigiriko-ini kia o muthenya. When we are asking for relief food now and some support, it may be interesting for you to know that we are thinking about long term as well. What are the new innovations that could make them produce food for this country? Your Excellency, you know there are many counties that are struggling, but this particular one, because of the way I've visited others, this is way ahead. Thirikari yaigithitie ciringi bilioni 3.5 kwamba kugura makonia milioni 1.5 ma bataraitha irathingiriria uhandi wa mimera iria etiragia riũa rihiũ icigo-ini iria ciamukagira mbura nini ta icigo imwe cia kaunti ya Kajiado. It's clear that we must make significant transformative and sustainable changes to our agricultural strategy and do so urgently, given the pace at which climate change is impacting
our agriculture. Rigathi augite thirikari nĩ kũrutithania wĩra na anyiti itemi othe ona arĩa matathurire thirikari yake na Ruto nĩ anyite ũgeni. Wewe ukikosa kufanya kazi utaulizwa na raia. Si ndio? So wewe kama umepewa nafasi, wewe shikana na serikali ya William Ruto ufanyie wananchi kazi. Mweri muthiru thirikari yarekereirie murigo wa irio kuri kaunti 23 iria hutie na ĩrĩ ona mũbango mũrũmu wa gũkwamũra Akenya kuma gĩtango-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Nyabara mwamure ndudu-inĩ ya maminista Musalia Mudavadi na mũrunawe wa wabici-inĩ ya munene wa watho Justin Muturi meranĩire atĩ makindirwo nĩ mbunge ya bũrũri wabici-inĩ iria mamũrĩirwo mekũhũthĩra uge na uge wao gũteithĩrĩria honge ciothe cia thirikari gũtigĩra nĩ ciakinyanĩria wĩra wacio. Mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya ũthũrimi wa aruti a wĩra a thirikari ya atongoria matĩtĩrithĩtie atĩ gũkinyanĩria wĩra wacio kĩhinyo no nginyagia wabici cia mũingĩ iria maratongoria cituranĩirwo hamwe cithugunde njĩra cia kũhotithia a Kenya gũikaraga makimenyaga ũrĩa wĩra ũrarutwo. Wawĩra wa Nyambura nĩ aratarĩria. Mihango ya kiumia kĩgima ya gũthũrima ndundu ya maminista thirikari-inĩ ya William Ruto ĩrugũrĩtio nĩ arĩa mamũrĩtwo gũtirĩrĩra mihango ya ndundu ĩno, arĩa nĩ hamwe na ũrĩa wamũrĩtwo ta nyabara wayo Wycliffe Musalia Mudavadi na mũrunawe wabici-inĩ ya munene wa watho Justin Muturi. And tell this committee the truth, the whole truth and nothing but the truth. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula, ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũthũrima aruti wĩra thirikari, nĩ eheretie nganja cia ũhoti wa bunge gũthũrima Mudavadi thutha wa mwena wa arĩa nini na hau kabere kũnyitĩrĩra atĩ gĩturwa gĩake gĩtirĩ gatiba-inĩ noguo ndagĩrĩire gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno. The designation of a prime cabinet secretary is not inconsistent with any provision of the law or the constitution, and therefore the designation is properly, legally and constitutionally grounded. Wewe katika ile nyadhifa umepatiwa, ni njia gani utaweka mikakati kuonyesha mambo haya yatatimika na Mkenya asiwe tena atakuwa ni mambo ya kungoja kama ile the big four agenda ambayo iliwekwa na serikali iliyopita na ikuweza kutimiza? Tika ile manifesto yetu ya Kenya Kwanza, hii agenda ambayo imetajwa hapa imenukuliwa kule ndani, iko kule ndani. In a presidential system where we have the three arms of government, in your view, do you think this is a working system? Given that we've had this constitution for the last 12 years or so, it is still work in progress. But we should not rush to change or try to fix this or the other until such time as we have fully implemented everything under the constitution itself. Mudavadi na Muturi meranĩire atĩ mekũhũthĩra ofici ciao kũringana na watho gũtigĩrĩra atĩ wĩra wa honge icio ingĩ cia thirikari wakinyanĩra na njĩra ĩithiranĩte. The Attorney General's office, the state law office, should be like a premier law firm. It should be the place where even citizens would feel inspired to visit to seek legal advice. But economic diplomacy is going to be very critical. What are our interests? We must quickly see how we can benefit from areas like the African Continental Free Trade arrangements. Ũthũrimi-inĩ ũyũ macira marĩa managũmĩra atongoria no maumĩte thutha na gũtekũmakania ũrĩa marĩkĩrĩire, amemba kamĩtĩ ĩno mamatindĩkĩte makĩenda nganja cia ũhoti wao wa kũnyitĩrĩra ofici cia mũingĩ cieherio. I took up the role of dismantling the network of the Goldenberg Hydra. Justin Muturi no ongereire atĩ no nginya ofici cia thirikari cicenjie mĩtaratara yacio ya ũkinyanĩria na cihĩmbĩrie ũndũire wa kũmenyithagia a Kenya wĩra ũrĩa ciraruta, no wa mũthingi no nginya cihũthie na cikuhĩhĩrie Mũkenya motungata marĩa ciheanaga. The recent complaint from the Office of Attorney General has been that they train, they employ, train state councils, and they end up losing most of them to
most interesting, Mr. Chairman, to Parliament, to the judiciary, and to the ODPP. That is a matter that really the Attorney General should be able to address. Kamite no riu yatigaria guthurima mundu umwe uria thukiirwo giturwa gia bata gitari gia kurugamirira ruhonge oruothe no cio ni Mase wa Njau uria ugukorwo ari mwandiki wa ndundu ya maminista. Thutha ucio ni kuhanyukania na mathaa tondu no nginya ikorwo irikitie wira uyu wikinyiria tariki 28 mweri uyu na riboti yayo ikorwo etemanitio kuri bunge ya bururi tugikinyiria tariki 3 mweri turorete. Ngiribotera Inoro TV kuma bunge-ini ya bururi kaunti-ini ya Nairobi. Njitagwo Waweru wa Nyambura. Duale uria uthukiirwo giturwa kia ugitiri wa mihaka Alfred Mutua wa maundu manaja wa bururi na Alice Wahome wa Mae nio mahungitwo ni kamiti ya bunge ya bururi mathaini ma miaraho muthenya wa mbere wa uthurimi uyu. Othe atatu meranire wona makindirwo ni bunge ya bururi ni meharirie gutungatira bururi na wigiririki ta uria Kate Muthoni aratariria. Thainyanya cia muthenya niguo mubunge wa Garissa Town Edward Duale uria thukiirwo giturwa kia ugitiri wa mihaka ambiririe guthurimwo ni kamiti ya bunge ya bururi kuria kamiti ino imuhungite cigi uria akung'ethanira na mutugo wa ndugwitio mahaki hindi ya woyani wa afitha a KDF na honge ingi cia ugitiri. Even when the law provides that leeway, we must account for each and every coin of the peoples of Kenya's taxes, and I can assure you that that will be done by the new administration of President William Ruto, and if this House gives me the opportunity. Duale uliotaririe kamiti ino ati utonga wake ni wa shiringi milioni 851 eranirie ati wona akindirwo agukorwo agitigirira bara iria ikoretwo ikiyumira icigo-ini itiganite ni undu wa tharikira cia aici a mahiu ni ciakinya muthia na njira ya kugathika kambi cia afitha a KDF icigo-ini iria igumirwo ni thina uyu. Kenya Defence Forces or the Ministry of Defence will set up bases and camps, serious camps in those regions to deal with cattle rustling. And I can assure you, Honorable Member and the people watching me, that it will not be business as usual. Under the leadership on the Commander-in-Chief, Honorable William Ruto. Oho Duale agithurimo augite thirikari kugerera ruhonge rwa KDF na Ministry ya ugima wa mwiri ni ikoretwo ikirutaniria hari guteithiriria afitha a ugitiri niguo kung'ethanira na mirimu ya meciria. There is the KDF and the Ministry of Defence have invested heavily. We have a wellness center in Langata. They're building another one in Mariakani. It's being renovated. There are many psychologists who have been employed now. Our clergy, our religious leaders in the army are in every unit of our defense forces to counsel their families. And that is an area I think our defense forces, Mr. Speaker, have done very well. Alfred Mutua urio thukiirwo giturwa kia minister wa maundu manja ya bururi akinyete mbere ya kamiti ino ari wa kana kuria ataririe ati utonga wake ni wa shiringi milioni 420 na hindi ya giikaro giki Mutua oritio ataririe uria akung'ethanira na thina wa Kenya kunyamario na kuragwo riria mathie kuruta wira nja wa bururi. I'm going to ensure that we work with the labor team and the labor ministry to ensure there are systems in this country so that we are able to know who really needs to go overseas, how it is done. Are these girls trained? How do they get to go there? When they arrive in Saudi Arabia or other countries, do we monitor where they are, where they live, etc., etc.? Na kuona bareri ekoretwo gatagati ga bururi wa Russia na Ukraine irerekana niyo ekoretwo igicungiriria thogora wa indo itiganite wambatira guku bururi-ini. Mutua oritio ataririe kinyariria ministry yake igukorwo igitacukia ahitithio niguo kung'ethanira na thina uyu. Sisi kama nchi ya Kenya tumeshiriki sana. Tulikuwa kule New York ambapo kuna mswada uliletwa katika ile tume kuu la wanaita la kimataifa la mambo ya usalama, na tukaweza kupiga kura tukisema kwamba hatutaki vita hivi viweze kuendelea.
sisi kama nchi ambao mkakati yetu ya mambo ya usalama, mambo ya kimataifa ni kusema ya kwamba tunashirikiana na nchi zote. Urusi ni rafiki wetu, Ukraine ni rafiki wetu, tunawahitaji, tunaongea nao. Alice Wahome uria wamuretwo ta minista wa mae niwe uthurimitwo ari wa muthia giikaro-ini kia muthenya wa Jumatatu kuria oritio ataririe uria akungethanira na thina wa wagi wa mae uria ukoretwo ugumire icigo imwe. Development of dams infrastructure is a big solution to the question of water, because dams can be able to hold rainwater, water flows from floods, and I have looked and seen that we have a long list of dams that are either 50% complete. A few have run into problems because of either the contractors have run into serious financial issues, but majority of dams are kind of halfway. Kuringana na Wahome ari na utonga wa milioni 218. Wamurani wa Alice Wahome na Eden Duale wa kidroni kamiteno ya buge ya bururi atongoria magukoro magitiganiria iturwa ciao ta abuge niguo makoro makiyukia wira wabici-ini cia ministry iria mathukiirwo thutha wa cikaro cia muthenya wa umuthi andu acio angi 19 aria matari marathorimwo matanyitwo gukorwo marikiriirie mihango ino mbere ya hwaini wa Jumamothi. Ngiribotera Inoro TV kuma buge ya bururi njitagwo Kate Muthoni. Borithi a Gikuyu ni mahithukitie mitungi 300 ya gasi na kunyita ekwirwo eri aria ni ndereva wa lori na murangiri wa nduka imwe ya kwendia gasi itura-ini ria Gitaru Gikuyu. Borithi matafanitie mugururio thutha wa mwonjoria umwe kuhura riboti ya kubunjwo kwa nduka yake na kuiywo kwa mitungi ya gasi. Ofitha borithi kuma Gikuyu ni mahingirite lori imwe iria igukuite mitungi 300 iria kwirwo nio ikuyitwo kuma nduka imwe ya kwendia gasi itura-ini ria Gitaru Gikuyu. Ekwirwo eri aria ni murangiri na ndereba wa lori ni maikitio ngono kuria marathie na mbere kuhungwo mahuri niguo meranire angi 6 aria mahotire gwithara riria borithi aria mauma patrol mamahithukiire magifokera mitungi ino. The criminals had already taken 301 filled progas containers of 6 kg, which is about 632 shillings and 100 shillings at a value, wholesale value. Kuringana na komanda wa borithi Gikuyu Catherine Ligera, mitungi ino yuma itwarwo nduka-ini ingi ya kwendia gas Kariobangi kuria mwene arethanwo nake kuona ni arakuruhanio na uici ungi wa mitungi ya gas matura-ini mangi. Kuringana na murugamiriri wa ugitiri wa kambuni nyene mitungi ino arauga ni makoretwo makiagagio ni ekinae aria maraiya mitungi ya kambuni yao na gucoka kumineana moko-ini ma aria mendagia gasi iria itakinyaneire uguo magathukirio ritwa hamwe na guthie hathara ya kuiywo mitungi. We really appreciate the good work which was done by the police to minimize the loss. The people who are doing this are the illegal refillers. There are people who are operating illegal refilling places, but the problem is that they don't follow the safety precautions. Some of those guys are even underweight, they don't check the nozzles, and very risky. Riu marenda borithi gwika uthuthuria na gukinyira aria matumanaga mitungi kuiywo na hamwe na uguo kuhukia cihuririo cia gasi cia ngungo iria iratuma uici uyu gutwarithio na mbere. As far as we have arrested this one, they can lead us to the recovery of the one which was stolen before, and if not, we are going to make sure that we deter. We are going to arraign them in court, and we hope probably the court will give us a very good punishment to them so that it can be a deterrence. Handu-ini ha Inoro TV kuma Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tukwamba kuhumuka o hanini ni turacokereria. Tugicokereria kuri na kimako thenge-ini Gatundu thutha wa mundurume urahetwo kiraro kuraga mumuteithia na gucoka kwiyuraga.
uri umwe wa arĩa marenda kũgũra brot mwaka ũyũ wĩna ciringi 629 no ũigithie thĩinĩ wa Havana Estate Nakuru Phase 5. SMS brot kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Sasa nikapendeza na nguo ndio na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na boda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu, we wafata muno. Na nikio tuguthondekagira mabati, makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Go chai witogo chai kamoche durehemu avocado twade huku turahanda mite ni mugoda mwero wa top care huko matu kuria wagura mburoti turakuhe mite ngurani ya matunda kundu guku tuguturekeirie mai ma borehole tugekira matangi ma koigana namo mai tugagutambiria okay kwena electric fence na sitima ni weno naguo thogora ri tutinangitie tugatinagia ginyagia 245,000 only. Tucelere Loiro Greek Towers kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. The league tables are taking shape. Winning on shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com. Wegwatire broti ya 50 by 100 mwena wa matu na 149,000 shillings only. Broti isi si dakika 10 tu kuma tauni ya matu. Aguthie kuna broti isi ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Niondo wa kubook site visit aliana wa boy 0717500100 kana waliana wa moyo 0740333888 kana utuserera ofisini ito ya Thika Town Maisha Heights. Tunza Realtors, inspire, prosper, own. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku tũgĩthiĩ na mbere na mangĩ tũrĩ na mũnĩatĩ mũbango-inĩ wa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari njerũ ya Kenya Kwanza, President William Ruto nĩ amũrĩte andũ atano mawĩra-inĩ matiganĩte wabici-inĩ yake na ya mũnini wake Rigathi Gachagua. Ruben Mayo amũrĩtwo arĩ mũteithĩrĩria wa president maũndũ-inĩ make kĩũmbe. George Ng'ong'a amũrĩtwo wabici-inĩ ya mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra wabici-inĩ ya mũnini wa president. Paul Muraya Mwangi Gwale amũrĩtwo gũtuĩka mũteithĩrĩria wa mũnini wa president maũndũ-inĩ make kĩũmbe. Emmanuel Talam amũrĩtwo arĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa ũkinyanĩria wabici-inĩ ya president, nake Jerry Rugene amũrĩtwo kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa ũkinyanĩria wabici-inĩ ya mũnini wa president. Tũgĩthiĩ na mbere na riboti ingĩ nĩ atĩ kũrĩ na kĩeha na kĩmako itũũra-inĩ rĩa Thenge-inĩ Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũndũrũme ũrahetwo kĩraro nĩ mũthuri ũngĩ kũraga ũrĩa ũramũhete ha gũkoma na gũcoka gwĩcinĩra nyũmba ĩyo. Kũrerĩkana arũme aya maracemanirie kĩrabu-inĩ kĩmwe itũũra-inĩ rĩrĩ na thutha ũcio maracoka kũinũka hamwe na rũcinĩ ũrĩa ũrahetwo ha gũkoma aroraga mũmũteithia. Ũruru ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Thenge-inĩ mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo ũhithĩte kĩeha kĩrĩa kĩrĩ kuo
thutha wa muthuri uikene ta Joseph Wahogo kuragwo ni muthuri arahete kiraro. Kurarikana mundurume uri urahoya kiraro ni mugeni ituraini riu na arahitukire kirabu-ini kiuikaine ta mutura kuhoya gia kuria na gwa kurara. Hau neho arume maramucangeire gia kuria na Wahogo arauga ni kumuhe kiraro. Marainukire hamwe mararuga na maracoka gukoma. Mathaini ma rucine tene kuraiguikire mbu uri urahetwo kiraro agitharikira Wahogo na kahiu na banga. Mũrũ wa nyina na Wahogo ni arokire guteithura no onake aratharikirwo. Kora my brother harera ikarite no ria hana ri hakira njirire ndimuguthe na nja. Tadi kumugutha na nja nake we hari hithite ri no kunda marandemire. Ithigwa ne kunda matono banga ndironire ri. Ngegita wa keri ri arande maguoko. Anda maguoko nderero ngitu nake hihi ni tuitugethe ote na ndirora. Thutha ucio ni aracokire kuguthukio thibitari tondu ni arauraga thakame muno. Kurerikana uri uraheirwo kiraro aya gukorwo ni kuonana aronanire kimwiri na Wahogo maria riu. Na nginya ngwara ina cia mundurume ucio. Iria arathire nacio na iria arathire nacio irarekirite irari cia Joseph Wahogo. Uguo na riu ni zoroni psychologically ni aramurutire igongona na niho marametanire ithaa rĩa 10 tondu njohi ni thirire mutwe. Njohi agithira mutwe ri akionera mutumia haha. Wahogo ni aracokire gukua kumana na nguraro iria araguraritio nake mumuragi ahofanirio ni muingi arehingirire nyumba na komishina na hau niho arakwiriire. Ararutite wira wa unyamu fiu tondu aramuthinjite uthio wothe ndarari ona gutiri mundu ungi mumenye uri arahanaga. No reka tuge kuringana na hau riu tukinyite no tuge ona kabogo Ngai aramuhurukirie tondu ni aramukurite nginya maitho ndarari na maitho uguo ona angiatura mundu utari hari ari ni ambite kugurira mundu ucio nginya gia kuria akamugurira nginya thigara na gia kunyua na agicoka na makiinuka na magikiruga na magikiria ningi riu tutingikimenya uria gwagithire na mbere utuku. Giko giki nikigegetie aikare itura matekumenya uria mekwanjia kwaririria ndeto ino uhoro ucio ukiariririo na miheho. Andu mundu ndakaheage mundu uraro mundu ataramenya kuria umite kana ki yani ona wona mundu utaramutheria wega agetanirwo. No ni tutigete na kia tondu mundu tutamenya ona nginya turamenya nginya ni wa na era imite ni yake kari. Ite ona gutuika tiri no ya itura ni yo kia arume amashimanirie ni kole anu amithembe tiganete. Handu hena kirabu hetagwo mutura. Kirabu kiki handu gicagi na kirabu kiu ni kirehete maundu maingi muno moru. Uguo no turio turi andu aitu no tuge kirabu kiu kiambe gitwarwo kuria yani buroti ya guku. Mafitha a bũrũri ni maratabania uthuthuria muriru niguo kumenyeke na kinyi kiria kirathire na mbere. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Muriuki wa Mucoki. Riboti yake hamuno tugithi na mbere arĩithia a mahiũ na aikari a matura maria marigicĩirie rũnyanjara rwa Naibunga kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mahĩmbĩirie njĩra njerũ ya kũhũrana na mũmera ũrĩa ũkũraga kũndũ kũmũ ũrĩa mĩigua nĩ ũgwati kũrĩ mahiũ na ningĩ nĩ ũgiragĩrĩria nginya mĩmera ĩrĩa ĩngĩ gũkũra. Atumia marahũthĩra mũmera marahũrana na mũmera ũyũ kũhĩtũkĩra tũtambi tũĩkaine ta Neil tũrĩa tũrakũrĩrio greenhouse kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe na thutha ũcio tũkarĩa mũmera ũyũ ũkahoha nginyagia ũkoma. Runyanjara-inĩ rwa Naibunga mwena wa Doldol kaunti-inĩ ya Laikipia mĩmera ĩno ĩrĩa ĩmĩigua mĩingĩ ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kũrĩ arĩithia na arĩmi nĩ ũndũ wa kũmoragĩra mahiũ na kũgirĩrĩria mĩmera ĩngĩ gũkũranĩra hamwe. Mũmera ũyũ ũrĩa aikari mawĩtaga imatundai na kimonimonio puntia nĩ mũmera kĩonohu ũrĩa akũrũ arĩa maikangĩtie mĩaka marauga warehirwo mwena ũyũ nĩ mũkoroni arĩ ta mahũa. Niliona 1959 ndio mimi nilianza shule na niliona kwa nyumba ya Dio na wakati hiyo Dio ilikuwa ni mzungu hapa Doldol. Ilikuwa imewekwa kama maua hapo. Sasa after some time muda kadhaa hiyo akaenda hiyo nyumba ikakaa bila mtu.
alafu sasa hawa wanyama wakaanza kuingia pale kukula kama nuku. Macũngĩrĩrio ma mahũa maya ma mũkoroni nĩ kĩrĩro gĩtathiraga kũrĩ arĩmi mĩaka makĩria ma 60 ĩhetũkĩte. Mĩmera ĩno rĩu yaraganĩte nyanjara-inĩ cia Naibunga na matũũra marĩa marigicĩirie, amu mahiũ marĩa matunda ma mũmera ũyũ macokaga kũruta mbegũ cia mũmera ũyũ na njĩra ya kĩoro na gũcũngĩrĩria mbegũ ici kũhurunjũka na kũmera rĩngĩ. Sasa wakati nuku wameanza kuingia, hii matunda ikaanza kujaa kila mahali sasa, na polepole mpaka sasa ikawa imekuwa mingi sana. Opuntia stricta have been dominant in our place. Actually, we have about 13,509 hectares covering Naibunga Upper, and 3/4 of it have been claimed by Opuntia. Ni ũndũ wa wagi wa nyeki na mĩmera ĩngĩ, mahiũ makoretwo makĩrĩa marũngo hamwe na matunda ma mũmera ũyũ marĩa nĩ ũgwati mũnene. Mbũri, ng'ondu na ng'ombe ikoretwo igĩthecangwo kanua na matunda ma mũmera ũyũ makarwaria mahiũ maya na magacũngĩrĩria gĩkuũ. George Sintaroi aratara ng'ondu itemeire 40 iria ikuĩte nĩ ũndũ wa mũmera ũyũ. Na waua mbuzi na ua ng'ombe, na inafanya tu polepole na kwa gui mpaka naanguka. Hawezi kula tu naanguka kama sumu, hapana. Inaanza kuaffect mdomo, na ile mdomo na mdomo inaanza kunuka kwa sababu inadungwa na hii mashindano, na hata hii mashindano inadunga mbuzi mwasho. Ũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rwa Naibunga ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya kũhũrana mũmera ũyũ kũhetũkĩra ũrĩmi wa tũtambi mũthemba wa cochineal tũrĩa tũnyuaga maĩ ma mũmera ũyũ na gũcũngĩrĩria kũhoha na thutha ũcio kũma. Atumia arĩa marahĩtana na mũmera ũyũ marauga ĩno nĩ njĩra ĩmwe, no nĩ ĩroya ihinda mĩmera ĩngĩkambĩrĩria kũma. Na kwa hiyo muda yote yenye tumefanya tumeona mabadiliko kidogo, kwa sababu hii kitu imeanza kupungua kidogo na sasa ni kama haiendi kwa rate kubwa. So cochineal in its nature is a beetle, and it looks like a bug. So it has male and female. What you can see there as a spot is actually now the male cochineal. It's there. I can see it from here. It's the male cochineal. I think it's able to breed itself under this warm condition, and it does very well when this weather is dry. Arĩithia na aikari marenda rũhonge rwa KEPHIS kwarĩra mĩtaratara mĩandandũku nĩguo kũng'ethanĩra na mũmera ũyũ kĩonohu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ barũthi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Meg Whitman nĩ eranĩire ũnyitanĩri wa bũrũri wa Amerika na kaunti ya Laikipia mũbango-inĩ wa kwambatĩria ũkũria wa kaunti ĩyo. Whitman arĩtie hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa amũkĩrĩtwo nĩ gavana Joshua Irungu. Kaunti ya Laikipia ĩrĩ na kanya ga kwandandũra mĩeke ya gũkũra na kwararamia ũnyitanĩri wao wa wonjoria na bũrũri wa Amerika thutha wa barũthi wa Amerika kũgena kaunti-inĩ ĩno na kwĩranĩra gũtuĩka ndaraca ya ũnyitanĩri na thirikari ya Amerika. This governor is just the second governor that I have met since I arrived in Nairobi on August 1st. Akiaranĩria na gavana Joshua Irungu, Whitman augĩte Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mendagia magetha na njĩra nene bũrũri-inĩ wa Amerika, akiuga ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũgũtura mĩeke ya mawĩra ma kũguna mabũrũri maya merĩ. It's important to know that the United States is now Kenya's largest export market, and that just happened in the last month, in large part because of AGOA, the African Growth and Opportunities Act, which really started a growth industry in Kenya in apparel. Ũnyitanĩri ũyũ no ũkũmũrĩka mathĩna ma wagi wa maĩ na ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Gavana Irungu akiuga mĩciĩ 50,000 nĩ tanyĩtwo kwamũkĩra maĩ. I wanted to come and listen to the governor's plan. I wanted to understand what he was trying to accomplish here so that we could use USAID, INL, other parts of the United States government to help forward his agenda. We have discussed for the last 1 hour. We have been here in the meeting exploring the areas of partnership, and we have agreed on a number of areas that we can be able to partner together, and one of them being health. Augĩte rĩrĩ nĩ ikinya inene ũkũria-inĩ wa kaunti ya Laikipia makĩria harĩ kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa mathĩnĩtie aikari kwa ihinda iraya ta wagi wa maĩ. Tũgĩcokereria magana ma aikari a Laikipia kũgunĩka na kambĩ cia ũrigitani ũtarĩ marĩhi taũni-inĩ cia Nanyuki na Nyahururu.
Uri umwe wa marenda kugura brot mwaka uyu wena shiringi 629 no uyigithie thini wa Havana Estate Nakuru Phase 5. SMS brot kuri 20321 kana uhure 0725 000 222. Golden Dreams Land and Properties Limited tuina gatho tugikongwira miaka iri nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project ini cito nicio Malindi Precious Gardens area daika 45 kuma Malindi Town hakuhi na igada cia Shubeta cancelled na Malindi sold na thogora ni shiringi 120 ukabuku na shiringi 35 ukegere mweke wa guthie site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 farafaraini ya Ekalakala Ekatini Road baire shiringi 200 maikomi cash kana shiringi 230 tukariha na installment na thogora uyu ni hamwe na title deed. Kuna broti ni omthenya wa Wednesday na Saturday. Tuhurire thimu kwitukira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Ihinda ria kwigera na buroti wa kire family yaku mucie tirenge ni ryo riri tondu Ginlad riu ni mokete na offer moto. Imagine leu Ginlad marahingura Summer Green Estate Phase 4 buroti iria marendia 685,000 na ni maraheana cash discount ya 50,000 kuri andu a mbere 20 aria mekugura cash na wega makiria ni ati ni marakunyitithania na financial urihage kahora bila stress. Buroti cire 5 minutes drive kuma Juja Town na guthie guku nota kuvucia kwa ritho farafara inyoroketio kunyorokio na matatu guku ni 24/7. Hura thimu umuthi neo 0724252828. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Imagine we gwatire broti ya 50 by 100 na thogora muhore ithano wa proper. Yes! Thogora wena discount ya 30%. Kuma tariki 17 nginyagia 26 uyu wa October. Zani Properties Limited. Trakuhe offer hari broti cia Malindi Chakama along Salagate bypass. Amwagura katakatini ga tariki 17 nginyagia 26. Tukwenderia 70,000 hadu ha 100,000. Booking ne at 20,000 Kenyan shillings only. Na site visit ni tariki 28 October. Thutha wa kuona broti ni tugashera beach oro dumwe na historical site cia Malindi ekametoke. Hora 0711 082526 kana 0716929292. Zani Properties Limited, kuigithia na teri tigote. Regio muno ni unyitaniro waku tugithi na mbere ni ati kambuni cia wendia wa migunda irenda kugia na mitaratara ya kubanga migunda iria yagirire gutinangio broti cia gwakwo nyumba cia guikara. Kambuni ici irauga mutaratara uyu ni uguteithiriria kugitira migunda iria ifatie gukorwo igitigio ya kurima irio na ya kurutirwo mawira ma muingi. Itemi ruhonge-ini rwa wendia wa migunda na manyumba moritie thirikari kurugamirira utinangia wa migunda niguo kuhotithia Kenya kugia na uikaro mwega na oho gutigirira muingi wina migunda ya kurima. Leke andu magaye tondu kurio na kundu kuratigwo migunda minene na niho ngugaga na twaugaya ni kuratigwo na mundu ungihota kugura nyingi akagura. Thirikari ni yagirirwo regulate
iheane kuria kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩtinangio mĩgũnda na kuria kũngĩakwo iganda o ta ũrĩa gwakorwo na hau kabere. Akiaria hindi ya uheani wa taito kuri aria maigithĩtie na kambuni ino na njira ya kugura migunda na buroti tauni-ini ya Kiambu, murugamiriri munene wa kambuni ya Resedi Joyfrey Kirago augite urugamiriri mwega wa utinangia wa migunda ni ukugitira bururi niguo gutigwo kundu gwa gukuria irio. Nĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũregulate tondũ nĩ ũrona kwĩ kũndũ agricultural kũrathiĩ ũkarengangwo buroti nini mũno, na nĩkĩo ũrona nginya indo ta mĩtu ikĩgĩa goro tondũ gũtirĩ na andũ matirarĩma tondũ mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩarĩmirwo nĩ yathire ĩkĩrengangwo buroti. Na pati iria thirikari ciagĩrĩirwo kũbanga kũrĩa kũngĩkorwo kwĩna mĩgũnda ya kwendia na ĩrĩa ĩtarĩ ya kwendio. Aria maigithĩtie nĩ morĩtie thirikari ĩingĩrĩre nĩguo gũkorwo na ũigananu wa thogora wa indo cia mĩako na njĩra ya kũgũithia magoti marĩa indo ici irĩhagio nĩguo kũhotithia andũ aingĩ gwaka nyũmba cia gũikara na kũhotithia thirikari gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo gĩa kũhe Akenya aingĩ nyũmba. Ituhuthirie ituhe mukombo nigetha tuhote gukorwo tukithi na mbere na kuriha mdogo na nigetha tuhote gukuthi na mbere na gwaka ona kwenda kugura makiria. Indo ũkoraga nĩ irataxwo mũno, indo ta thimiti, koguo ĩgĩkinyĩra mũndũ ũrĩa ũraka kana contractor kana mũndũ wa gwaka ũgakora bei nĩ ĩrathiĩ igũrũ mũno. In turn ũgakora bei ya nyũmba due to the costs and factors of production nĩ ĩrathiĩ igũrũ mũno. Koguo no tũrie thirikari ĩgerie gũ promote na gũ subsidize indo ta icio cia gwaka thimiti na indo iria ingĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Aikia eri akura gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ morĩtie igoti inene gwatha commission ya ithurano na mĩhaka IEBC kũhũthĩra kũhingũra mĩrango ĩrĩa yahũthĩkaga gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 9 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio kũrũmĩrĩra cira wa gũtetia gĩthurano na gũthurwo kwa mũmbunge Njoroge Wainaina. Martin Munene nĩ aratarĩria. Nĩ cira ũrĩ mbere ya mũcirithania Dora Chepkoini igoti-inĩ inene rĩa Nyeri ũtwarĩtwo nĩ mũikia kura Geoffrey Wahome na James Maina ũrĩa warĩ agent mũnene wa mũmbunge wa tene wa Kieni Kanini Kega, makĩenda igoti gũteanĩria ũhotani na kwanĩrĩrwo kwa Njoroge Wainaina ta mũmbunge wa Kieni gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri wa kanana. Eri aya kugerera wakiri Ndegwa Njirũ nĩ mahoete igoti gwatha komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC kũmahe rũtha rwa gũthũrima mĩtambo ya KIEMS ĩrĩa yahũthĩkire Kieni gĩthurano-inĩ kĩu. Oho makahoya igoti gwatha IEBC kũmahingũrĩra mathome na macabithie ũhoro ũrĩa ũrĩ macini cia KIEMS iria ciahũthĩkire gĩthurano-inĩ kĩu mbere ya igoti rĩthikĩrĩirie na gũtua ihoya rĩa cira. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mahoete igoti kũheo rũtha rwa gũthũrima register ya aikia kura arĩa mathamirio kuma mweri wa kanana mwaka wa 2021 nginya mweri wa mũgwanja wa mwaka ũyũ. Mũcirithania Dora Chepkoini agĩathana cira ũyũ ũgacoka igoti-inĩ tarĩki 31 mweri ũyũ wa 10. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa AMREF nĩ rũtabanĩtie gĩikaro na atongoria a kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi kũbanga kuoya mawoni ma aikari a kaunti ĩno kũhĩtũkĩra kũrĩ atongoria ngũrani gũtarĩria mathĩna marĩa magũmagĩra maũndũ megiĩ mathibitarĩ. Mũrũgamĩrĩri wa AMREF gĩtarũ-inĩ kĩa Africa gĩthĩnji gĩtahi augĩte wagi wa ndawa, wagi wa macini, mandagĩtarĩ na atungati a arwaru nĩ mamwe ma mathĩna marĩa macũngĩrĩirie mathibitarĩ maingĩ kwaga ũtungata ũrĩa wagĩrĩire, akiuga nĩ gũtongoria kwandĩkĩra gavana wa kaunti ya Nairobi marũa nĩguo oe makinya marĩa magĩrĩire harĩ kũhũra njeki motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Young people representing different sectors of the community. The task force is expected to provide a report to the governor before the end of November. But the task force has sat down and determined that it is important to engage widely.
Riboti ingĩ nĩ atĩ mũrimũ wa glaucoma, njereri na cukari nĩ cirĩkanĩte gũkorwo imwe arĩ mathĩna marĩa macũngagĩrĩria kũra kwa maitho gũkũ bũrũri-inĩ. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikiuga makĩria ma andũ milioni 10 maya gũkorwo makĩgĩa na thĩna wa kũra maitho mangĩaga kũrorwo ũrĩa kwagĩrĩire kahinda-inĩ o kau. Mathĩna ma andũ kũgĩa na mĩrimũ ya kanua ĩrĩa yumanaga na magego kwaga kũrorwo wega no ĩrathiĩ na mbere kuongerereka, mũingĩ ũkĩũrio gũkorwo ũgĩkĩrĩra kũrorwo magego. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Thĩna wa kũgĩa na njereri, mũrimũ wa glaucoma gatagatĩ ka mangĩ nĩ mamwe ma mathĩna marĩa magũmagĩra maitho gũkũ mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio gũthũrimagwo mahinda kwa mahinda. Kata kwanza inatokea kwa sababu ya sana kwa uzee, kwa sababu kata ni mambo ya lens ambayo inasaidia kuona. Sasa mtu kama mzee anakuanga na shida ya hiyo cataract. Na pia kuna magonjwa mengine especially kama mtu mdogo, magonjwa ya measles pia napatia mtu anakuwa na cataract. Mĩario ĩno ĩheanĩtwo hĩndĩ ya ũrigiti wa maitho ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũtabanĩirio thibitarĩ-inĩ wa Nanyuki Matano Nursing Home nĩ gĩkundi kĩa Lion Sight First Eye Hospital. Nĩ ndarutwo cataracts na rĩu ritho rĩu nĩ gwĩciria nĩ rĩkwagĩra biũ. Ndarwarĩte ona ndirĩ kĩndũ ndonaga na hĩndĩ ĩyo ona ndingĩahũrire thimũ tondũ namba ndiraciona. Ndĩmũthomi wa Biblia na ndiahota gũthoma Biblia. Kũngĩ na kuo taũni-inĩ ya Nyahururu kwĩrĩkanĩte atĩ thĩna wa magego nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene, mũingĩ ũgĩthingatwo kũroragwo mahinda kwa mahinda. Ũndũ wa mbere mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora kĩrĩa ararĩa, ku reduce processed sugars, tondũ hau niho bacteria cikũraga cikenja magego. Ataaramu a ũrigiti wa magego na kanua mwena wa Nyahururu makiuga thĩna ũyũ umanĩte na mĩrĩre mĩũru na kwaga gũthambia magego wega gatagatĩ-inĩ ka mangĩ, ndeto ĩrĩ ĩmacũngĩrĩire gũtabania kambi ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi wa magego mwena ũcio. Nĩ wega mũndũ agakorwo observe oral hygiene. Gũkumutha magego wagĩrĩirwo at least maita merĩ, warĩa breakfast na warĩa supper kamũiria ũkomete. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩcokereria, timu ya Bay Shooting Stars kwĩyũkia gĩkombe kĩa mbĩtĩka cia Ndagũrĩti thutha wa kũhota timu ya Makobora Bulls. Uri umwe wa arĩa marenda kũgũra brot mwaka ũyũ wĩna ciringi 629 no ũigithie thĩinĩ wa Havana Estate na Kuru Phase 5. SMS brot kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Nĩ ngatho cia mwanya tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ timu ya mũbira wa magũrũ ya 3K kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩ ingĩrĩte gĩkĩro gĩa gũthaka division ya mbere thutha wao gũkorwo makinyĩtie point 42. Kũringana na atongoria a timu ĩno ndũrarĩ ũndũ mũhũthũ gũkinyĩria gĩkĩro gĩkĩ, no wĩrutĩri mũnene nĩguo ũramakinyirie harĩa marĩ. Maugĩte atĩ itanya rĩao inene nĩ gũtigĩrĩra nĩ maingĩra ngucanio-inĩ cia league nene ya bũrũri ya KPL, ũndũ ũrĩa maugĩte no ũhotekeke mangĩnyitwo guoko. Twarikia ligi yetu number 2. That means automatically need to qualify kuthaka mini league ya division 1 ile igakorwo ikithia na mbere next weekend mweri 21 na 22 kuria mwena wa Embu kana Meru ile twetererete matu confirm date. Kambuge tuna mwivo kwa munene muno ni tura hope na we are very sure ni tukuthie next na nivo kuthaka division 1 ile tugakorwo tutigarĩtie game mwenderi ya kuthaka na Kenya Navy aria mararikirie me number 1 zone ya Mombasa. Acio niho tugakorwo tukithaka no next weekend. Twatsinda game yonderi imwe ya Kenya Navy bas vau nitukamenya riu nitwa qualify kuthaka division 1. Kaida gaka turathire next turenda guthii guthaka div 1 na nio twirigiriire na ngumu itu yothe tumitware hinya itu wothe tumitware div 1 nigetha tume hau tuthie NSL na hau niho muhoko witu ri. Timu cia Embu nĩ ireka wega na
especially timu yetu ya 3K, timu yetu ya Wasco, timu ici cingirire kawega, and we wish them well makithi na mbere makithakaga, na tuka request partners na well wishers metekere go support timu icio nigetha mavote anake anini mavote go expose talent ciao na mavote kuthi na mbere magigokeria kiwango gia talent thiini wa county yetu ya Embu na makiria county irigiciritie Embu county. Timu ya B Shooter Stars irahotire gikombe kia bitika cia Ndagureti thutha wa kuhota timu ya Makobora Bulls kugera mikwaji ya penalty ngucanio-ini cia final. Mwena wa airetu a timu ya Soccer Sisters niyo irahotire bao 2-1 igithaka na timu ya Desert Venom. Ngucanio-ini ici cia o mwaka iratafaririo kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Kerigo. Timu 32 cio iranyitire itemi 12 ari cia airetu na cirambiririe na ngucanio cia ikundi na ahotani maraingirire raundi ya kuhotana na ndagika ya muthia ndagika ya muthia timu 4 nicio ciraingirire ikereka-ini ria finals. Ni ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniro waku. Haha niho turekera gaturumo mohoro maitu ma inoro thaa 3 ngucokiria ngatho cia mwanya ni undu wa kwirira kuma kiambiriria nginyagia haha turekera gaturumo nginyagia muthenya wa rucio Ngai atukinyaniria gia no tukumwega. Ni njitagwo Windrose Wangui, memerekia witu na thomira cieko ni Stanley Kinyanjui. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Kimenyithia gia kiririkano kia Worota Ndambo Kiarie. Family ya mutigaire Worota Ndambo Kiarie ni maramunyita ogeni igongona-ini ria kiririkano na kuguria mutharaba wake muthenya wa Aramithi mweri 20 uyu wa 10 na rigakorwo rwa Kafete Mashai hakuhe na Mother Church Kafete kwambiriria thaa 8. Igongona rigatongorio ni Right Reverend Canon Charles Muturi agiteithirio ni Venerable Richard Kamau. Inyuothe muri anyiti ogeni. Worota Ndambo Kiarie thie na mbere kuhuruka thayo moko-ini ma Mwathani na ciongoro-ini citu gutura tene na tene. Amen. Ni mukumenyithio gikuo kia Rusu wa Njiro mugoka na wa Mukanda. Ni mwana watigaire Mukanda na wa Njiko. Ni mutumia mutigaire Jidraf Mugo Mwaniki. Maciaranirwo na atigaire Jerry Muthoni, Jonathan Keiro, Kamau, Bao, David na Waithera. Nĩ nyina wa Wangeshi, wa Ng'ondu, Idethi, Jerry, Maritha, Betha, mutigaire Kirigo na Mukanda. Nĩ nyaciarwe wa atigaire Mwaniki na Wangeshi. Nĩ Muthoniwe wa Mathenge, Githua na Munanjiro. Arari na tushosho na tushukuru tuingi. Kuracemanio gwake Mugwa Mbogo, Kariro Sub-Location Runyenje County nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mwireko Tukieni Hospital Mochari Jumatano tariki 19 wa 13 na thutha igongona ria mathiko kanitha-ini wa ACK Kiende na thutha kahurukio gwake mucii. Rusu wa Njiro mugoka na wa Mukanda koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo gia Cuthbert Murigo Gathu wa Gaikoyo Village, Gaikoyo Sub-Location, Magutu Location, Mathira East Nyeri County. Ni murio wa tigaire Harbert Gathu na Margaret wa Njiro. Ni muthuri wa Sera Murugi. Ni itha wa Ririani na Ngugi, Gathu na Wangeshi, Jude na Gate, Bethi na Kapoya. Aciaranirwo na Mwendwa Jude Wangu, Rosemary Garuro, Ani Kamau, Guara, Mashira, Millicent Kife, Arisi Njoroge, Githoi, Kerito na Muriuki. Neguka wa Wise, Tamara, Levi, Murugi, Gathu, Ian, Jared, Mutigaire Crane, Crea, Wairimu na Murugi Kafoya. Nikuracemanio gwake mucii thaa 10 mahoya na kuhariria mathiko. Mwiriko Tujamii Hospital Mochari wena mweri 20 wa 10 thaa 2. Igongona ria mathiko gwake mucii Gaikoyo kuma thaa 4. Cuthbert Murigo Gathu koma thayo.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Reverend Dr. Peter Kĩhiũ Mũroko kĩrĩa kĩonekeire Seattle, Washington, USA. Nĩ mũriũ wa tigaire Frederick Mũroko Kaigai na Hana Wanjirũ Kĩhiũ. Nĩ mũthuri wa Peris Wanjikũ. Nĩ ithe wa Frederick Mũroko, Mĩrĩ wa Mbũi Kĩhiũ, Caroline Kĩhiũ na tigaire Erastus Kĩmemia na Hana Wanjirũ. Maciaranĩirwo na Elda Kaigai, Stephen Gĩtukũ, George Gĩtaũ, Edwin Ng'ang'a wa Kabazi Naikuru, Nancy Wanjikũ, Mĩrĩ wa Mbũi, Jedida wa Konyo na Masenyo Kabi. Ararĩ guka wa aingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Thogoto mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwapicie Kikuyu Hospital mochari mũthenya wa kerĩ mweri 18 ũyũ wa 10 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ maya ihĩ. Reverend Dr. Peter Kĩhiũ Mũroko, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Kĩbacio Kĩrorong'u wa Ororungai Scheme Naikuru County. Nĩ mũriũ wa tigaire Kĩrorong'u Gĩthii na Grace Wanjirũ Kĩrorong'u. Nĩ mũthuri wa Veronica Wanjeri Kĩbacio. Aciaranĩirwo na mũtigaire Jeffrey Gĩthii, mũtigaire John Gacũhĩ na Njoki Njie. Nĩ ithe wa Stephen Kagwathĩ na Sarah Kagwathĩ, Elder John Gakuru na Ruthu Gakuru, Neri Wanjirũ na Paulo Njoroge, Mase wa Mbũi na mũtigaire Abraham Maina, Arĩsi Njoki na Peter Ndung'u. Nĩ mũrũ mũthoni wa tigaire Mr. and Mrs. Ezekia Gakuru. Kũracemanio gwake mũciĩ Naikuru Orlungai Scheme na Njogu-inĩ Hotel Nairobi. Mwĩrĩ ũkautũmash Funeral Home Nakuru County wa gatano mweri 21 wa 10 thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Orlungai Scheme Nakuru County kuma thaa 4. Peter Kĩbacio Kĩrorong'u, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jedida Jerry Njoroge. Nĩ mwana wa tigaire Mathiũ Kanyina na Umi wa Mbũi. Nĩ mũtumia mũtigaire Peter Njoroge. Maciaranĩirwo na James Kariuki wa Gathanjĩ na tigaire Janet Mũthoni Njĩhia wa Ting'ang'a, Joyce Jerry wa Gathanjĩ na James Kanaĩ wa Thagana. Ararĩ tata, cũcũ na ũcũkũrũ wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkatũke Yuri Faro mũthenya wa gatatũ mweri 19 ũyũ wa 13 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa St. Simon ACK kĩa Mũmbi thutha mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Ting'ang'a Gĩtuamba. Jedida Jerry Njoroge, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rosebell Janet Jerry Kamau kĩrĩa kĩaumania na mũtino wa barabara Jumatatũ mweri 10 wa 10. Nĩ mwarĩ wa Pia Kamau Chege, mũtigaire Joyce Wanja na Eunice Njoki. Nĩ nyina wa Zad Kĩero Gatundu. Nĩ mwarĩ wa nyina na Grace Wanjirũ Kĩnuthia na Primrose wa Shuka Kamau. Nĩ fiancé wa Wallace Maina. Nĩ sister-in-law wa Amos Kĩnuthia. Nĩ cousin, niece na mũrata wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati kĩano rũcio wa kerĩ mweri 18 wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St. John's Mũkerenjo Kabati thaa 4 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wa ithe Mũkerenjo Village Kabati Murang'a County. Rosebell Janet Jerry Kamau, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joramu wa Shira Rũkanga. Nĩ mwana wa tigaire Samueli Rũkanga na Jerry Rũkanga. Ararĩ mũthuri wa mũtigaire Beatrice Nyawĩra wa Shira. Ararĩ ithe wa Erastus Macharia, Catherine Jerry, Peris Nyagũthie na Samueli Rũkanga. Aciaranĩirwo na mũtigaire Robert wa Njohi, mũtigaire Teresa wa Irimo, mũtigaire Jackson Kemunyo, Joyce wa Meru na Irene wa Njĩra. Ararĩ mama na guka wa aingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Kangosho Gĩturi thaa 10. Mwĩrĩ ũkautwo Mũtũmũ Hospital mochari wa gatatũ mweri 19 ũyũ wa 10 thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kangosho Gĩturi, Mathĩra, Nyĩrĩ County. Nĩ Ngai waheanire Joram wa Shira Rũkanga na nowe wacokera rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret wa Ngũi Kĩmani. Nĩ mwarĩ wa tigaire Simon Kĩnyanjui na Eunice Kĩrigo. Nĩ mũtumia wa Johana Kĩmani wa Shania. Nĩ nyina wa Eunice wa Mbũi, Wilson Mũirũrĩ, Jane wa Njirũ, Naomi wa Njikũ, Samuel Kariuki,
Peter Njoroge, Fauru Kariko, Stanley Kongo atigaire Mwangi, Mogore, Muthoni na Kinyanjui. Aciaranirwo na Esther Njeri, Sarafina Wambui, Maritha Murugi atigaire Miguku, Muiruri, Wanjiru na Rakeri. Nĩ cũcũ wa Njoroge, Kimani, Wangui, Julia, Wanjiru, Muthoni, Mwangi na angĩ aingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Cania Mwago Gatanga o mũthenya. Mweri ũkotwo Bishop Okoye Funeral Home, Thika wa gatatũ mweri 19 ũyũ wa 10 thaa 2, mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mwago Cania, Gatanga Sub County, Murang'a County. Margaret Wangui Kimani, koma thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hana Wambui Chege kana nyina wa Kabuba kĩonekanire mweri 15 wa 10. Nĩ mwarĩ watigaire Mbũrũ Mũnyambo na Margaret Mũnyambo. Nĩ mũtumia mũtigaire Jacob Chege Kabuba. Nĩ nyina wa Teresia Wanjiru Ndung'u, Pauline Wanjiku Kariuki, Francis Ndung'u Chege, Joseph Njoroge Chege, Lucy Njeri Kuria na Fauru Mũnyambo Chege. Nĩ nyina Muthoni wa John Ndung'u Kabagi, Joseph Kariuki Kamau, Monica Njeri Ndung'u, Patrick Kuria Gikonyo, Lucy Mũmbi Njoroge na Florence Wangui Mũnyambo. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mweri ũkotwo Bishop Okoye Funeral Home, Thika wa gatatũ mweri 19 ũyũ wa 10, mahoya na mathiko marũmĩrĩre Magana Village, Monyo, Thika East Sub County. Hana Wambui Chege kana nyina wa Kabuba, hurũka thayũ. Mundu kura ndatungaga wa ndugu Oweka uria ndirauga utaguthumbura nikuhikia waceke ni ndakurekeire tene muno na gutiri uthomaga na rio ngi ihinda riu ni ikinyu ria gutinia mukwa wa uciari naguo wendo ri uri weciria oro wa kuhika ringi ni ngoro ya mundu kiumbe Anita ni uri wakira uguo ugiciria mwanake no akorwo ikwenda mwanake ucio ni ekwendete Anita uriru wa wendo gutiri mundu ndirenda nie ndi sawa o uria ndi o wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini. Gochaiga witogo chai kamoche durehemu avocado twathe guku turahanda miti ni mugunda mweru wa top care guku matu kuria wagura mburoti turakuhe miti ngurani ya matunda kundu guku tuguturekeirie mai ma borehole tugekira matangi ma kuigana namo mai tugagutambiria okia kwina electric fence na zitima ni weno naguo thogora ri tutinangitie tugatinagia nginyagia 245,000 only. Tucerere Roiro Greek Towers kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Unga nyororo kwa ugali moto kitu kwa masongo basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama sharaha premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama, siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha Premium. Muthenya wa gatatu tariki 19 wa 10 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni Martin Kamau kuma Farmhood Ventures Limited ndereti-ini ya wendia wa migunda ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya. Karina Karani reu ni aguthiaga shopping nie ndina ma riu we ndangirega ni agwitikira guthie ndukanjaririe niwe urehete thina uyu. Sorry mami hewa nawe mami ni uwe wega nie ndiwe maundu ta mayo uria mathiaga ndimakagio niwe ndirekaga undu ona umwe
ona ndaigua nĩ ngwendete ũmenye ndirĩ kuonagia. Shesheni ya Inoro TV. Karina, karani rĩu nĩegũthiaga shopping. Niĩ ndĩna ma rĩu we ndangĩrega nĩegwĩtĩkĩra gũthiĩ. Ndũkanjarĩrie nĩwe ũrehete thĩna ũyũ. Sorry mami, rĩu nawe mami nĩ ũĩ wega niĩ ndiũĩ maũndũ ta mayo ũrĩa mathiaga. Ndĩmakagio nĩwe ndirĩkaga ũndũ ona ũmwe ona ndaigua nĩ ngwendete ũmenye ndirĩ kuonagia. Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa ceceni ya Inoro TV ni makinya mathaa maria ngwiraga tugatonya thiini wa thoko tukangetia uria biacara iragithie na mbere na kwigario na ngwiraga ati mwonjere na mbemwe ng'ang'a wa Njoroge na mbere ndaya aikarie kuria mwena wa Baraithano Mwangaza undu umwe na kundu gwetagwo Kihumbu kuria kaunti ya Nyandarua umuthi ni nyamuka mukira ngeithi na muthenya wa muthi guceretie mwena wa Baba Ndogo ogo Nairobi nikuo tugucemania na magari twa muthenya wa muthi atwire uria etagwo na kire ekago ku mwena uyu wa Baba Ndogo namba ya SMS ni 22488 hali Facebook ni Inoro TV. Asante sana, karibu sana thiini wa ceceni ya Inoro TV ugitwire maritwa maku wetagwo atia kambuni yanyu igikoragwo ku nikimwikaga no mbere da wado tikire da marakirorera muthenya wa umuthi. Thank you muno na karibu muno Vivo. Amaitwa makwa ni Steven Kihara wa Deito. Tutagawira kambuni itagwo Vivo. Tutumaga nguo ciatumia ciiritu na tuko twi located Baba Dogo Spectrum Business Park. Very nice. Muthuri tikihara no nyende riu njire kambuni ya Vivo mwambiriirie ri na mukite mukurite atia na hindi ya mukoretwo mukinyitanira nao nigetha magateithĩrĩria biacara yanyu gukura. Kambuni no ya Vivo yajirie 2011 twajira duka emwe ko Junction Mall. Aleko tuko tuyikura. You've grown. Thaishi twina duka 21. 20 of those stores shi Kenya na hene mwe Rwanda and Equity twajire kuruta wira nao ni mahoto tego tuteithia kugura truck twina duka 21 ko duka ishi 21 re do mwaka tohote ku deliver guo ishi in the best way possible to those stores. Ko Equity ni mwakire makiona tukimera twina need ya kugura truck na magituhe asset finance option ko tukihota kugura truck iyo na niyo tuhuthagira ginya umuthi ku deliver guo icio tondu ta brand no maka to make sure that guo cigithie matukaine maito cirathie cie of the best quality ko ntoko na kindu gitagwo product handling
Kindu kingi ni tugituma nguo ri ni twehaga fabric kuma mabũrũri ma nanja. In this case ni twehaga kuma China, kuma Mauritius. Koguo ri no mwaka tukorwo twina facility cia gututeithia kugura raw materials. Koguo tukorwo na facility na Equity itagwo letter of credit. Koguo tukota kugura material nyingi biũ nigetha twehote ku meet demand mwena uyu, na Equity ni hota gututeithia kuriha suppliers aitũ acio a murimo. Na kindu kingi ni ku grow the stores ni fata kindu gitagwo working capital. Koguo na